Njũragano cia magigi iria ikoretwo igĩtabanĩrio ciana nĩ ciũkĩrĩirwo na igakũmithio nĩ gĩkundi kĩa atumia a bunge ya Senate arĩa maugĩte nĩ nginyagia thirikari iheane ũgitĩri wa kũigana nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya ciana hamwe na atumia. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atumia na ciana nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyamario, makĩheana mũhiano wa njũragano ya magigi ya ica ikuhĩ kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩa yahanĩkĩire kairĩtu ka mĩaka 8 Chantel wa Rũgũrũ, magĩtarĩria anyamarania ta aya mabataire kũhĩtanwo nao na matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Nĩkĩ kĩratũma ciana cionio thĩna ũyũ wothe na atumia ũgakorwo atĩ bũrũri ũthũkĩte atĩ kinya mũndũ handũ ha ciana cikorwo igĩprotectwo nĩ community tũrakora ciana nĩ kũhũrwo cihũrirwo cikĩnyitagwo kĩa hinya. Mendekithĩtie athuri a nyumba 10 mongererwo hinya makĩria nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria ũgitĩri mĩciĩ-inĩ, magĩkinyĩrĩria atĩ ũgitĩri wa ciana ũbatiĩ kũigwo mũhari-inĩ wa mbere. Akorwo nĩ mĩaka mekũheo maheo kũrĩa Kenya maikare Kenya to matiagĩrĩire gũkorwo magĩikara harĩ andũ. Koguo tũkoria ona thirikari nayo tũteithanie nĩgetha andũ arĩa othe mabatarĩte kũnyitwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matiganĩte mekĩtwo kũrĩ ciana na atumia, ũhoro wa gender based violence, manyitwo na maikio Kenya na matwarwo igoti-inĩ. It's not just the girls, even the boys are being defiled. We want to ask that we should go back to communities that are actually humane. Ndeto ĩgiĩ ngahĩha hamwe na ikuũ iria ireyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ihetane na nyanake iria irahũthĩka kũnyamaria mũingĩ, gũkũ makĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti na njĩra ĩtagĩrĩire. Mmoja wetu senator ambaye ni mheshimiwa Fatuma Dulo alilengwa risasi 3 ama 4 ambazo zilimkosa, ambapo kwamba alikuwa kwenye mkutano na ni yeye ameongea kusema anataka kusimamia kiti cha governor. Tayari ameanza kufuatwa na maisha yake yako hatarini. Rally no ikwo na andũ acia magũrani mathiĩ marĩria andũ gũkũ Kenya na matikahũrane. We ũke uge mũrengo waku ũrenda atĩa, nake ũyũ ũngĩ ũke uge mũrengo wake arenda atĩa, na mũndũ ũcio ndagĩrĩire kũhũrwo atĩ tondũ wa political opinion. Rĩtana rĩa gĩkundi gĩkĩ nĩ ateti matabanie mĩcemanio yao na njĩra ya ũigĩrĩrĩki na metheme ũteti wa bara. La sasa ikiwa kina mama watakuwa harassed, watakuwa wanatishiwa wakiamua kusimama katika viti za kisiasa, hiyo haitakuwa haki, na ni haki ya kina mama, wao wanafaa kusimamia viti. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna.